Thoko ya Muthurwa nĩ ĩmwe ya thoko iria irĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ĩkoretwo kuma matukũ ma tene na gũkorwo ĩgĩtungatĩra namba nene ya mũingĩ na makĩria onjoria. No ĩndĩ kwa ihinda iraya thoko ĩno ĩkoretwo ĩtiganĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi, ta ũrĩa onjoria mwena ũyũ makoretwo makiuga, amu ona hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũcaria kura ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ ga ciĩranĩro cia ateti no itikinyanagĩra. Okorwo nĩ gũtũhenia rĩ, nĩ matwĩte ningĩ kĩng'ang'a-inĩ, matwĩre nĩ kũmũhenia twamũhenagia nĩgetha mũtũhe kura, nĩgetha ningĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ ningĩ magĩthondeke maheni mangĩ. Na mwena ũrĩa ũkoragwo na mĩkawa, maĩ ma gĩko makoretwo magĩtherera, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa andũ aya, amu no ũcũngĩrĩrie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Na nĩ tũrĩhaga igoti o mũthenya, tondũ twagĩte kũrĩha gũkũ ndũngĩendia, na nĩ twĩtĩkĩrĩte. Gũkũ kwarĩ na thitima, tũtimenyaga kũrĩa ciathire. Na to gĩko tu, amu nginya ũgitĩri mwena ũyũ nĩ ũhagũkĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire onjoria amwe gũthamĩra barabara-inĩ gũkũ magĩũkĩrĩra maabitha a borithi magĩkũĩra nĩo makoretwo makĩnyitanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Muthurwa handũ ha gũthiĩ na mbere nĩ gũcoka ĩracoka na thutha rĩu, tondũ nĩ ũrona mũndũ araiga wĩra ũmũthĩ, rũciũ akaroka agathiĩ. Rĩu onjoria aya nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Nairobi kũmeciria na kũrũmbũiya mathĩna mao, amu mĩrutĩre ya wĩra thoko-inĩ ĩno nĩ ĩcokete thĩ, kuona atĩ nginyagia ibanda ciao cithondeketwo na maratathi. Thoko ĩrĩa mũthenya ũmwe yarĩ na igweta kumana na ũgacĩru wa biacara, mũthenya wa ũmũthĩ onjoria matigĩtwo na maithori, rĩu magĩkaĩra thirikari ya kaunti gũtangĩkĩra mathĩna mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV thoko-inĩ ya Muthurwa kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.